na mbere gwikarana ikono ukamenyaga kana kahinda gatabarira ya KÍMŨRĩ no mbere gwikirie muno roge wa studio tondora mundu to Mike Jenga mena marigitari mega tuguku bururi-ini reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi kuma mwaka wa 2015 gukinya riu utonga wa mbeca na shares iria itari cioyo ni ene ukinyite ciringi bilioni 60 oni kumana na andu kwaga umenyo wa uria mabatie gwika gukinyira kiria kiri kiao kuringana na mikarĩrĩgĩti wa ruhonge rwa uria romataga utonga na andu utonga wa andu aria matare marayumiria kukinyira ruhonge ruru ruhotete kuheana ciringi bilioni 2 tu kuri enecio na milioni 700 nicio iheanitwo mwaka uyu mwandĩki wa mohoro kuma mwena wa Kirinyaga etagwo Bani wa Thuku na ndino horo cio makiria Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria kambĩini cia kũmenyithia Kenya bata wa kũgĩra ũtonga wao na wa endwa ao arĩa matarĩ muoyo na arĩa meigithĩtie honge-inĩ itiganĩte kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrĩa rũramataga ũtonga wa andũ arĩa matarĩ meyumĩria kũũkinyĩra Kĩgoma Njenga augĩte atĩ gũkinyĩria rĩu rũhonge rũrũ rwĩna ũtonga ũtanyihĩire bilioni 60 na iria nĩ cia Kenya. 33 bilioni mbia nyingi na tukwenda kuinengera Kenya macigire ni mbia cianyu twina shares 1.7 billion units iria ciena value ya over 30 billion turera Kenya magire tondu riu ithuĩ kunengerwo dividend ciaku tithe twagĩrĩirwo kuneo neo wagĩrĩirwo kuneo. Kigo ugĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mamũkĩra ũtonga ũyũ matũũra-inĩ na kũrĩa marĩkoragwo magĩthiĩ nĩguo magakoragwo makĩgunĩka na ũtonga ũyũ. Augĩte atĩ mbeca imwe irĩ rũhonge-inĩ rũrũ nĩ cia ũtungata wa thimũ oro hamwe na mabengi na andũ arĩa matiganagĩria raini ciao cia thimũ oro hamwe na akaunti cia bengi na hau mbeca ikarika irima-inĩ rĩrĩa rĩagaga mũndũ wa gũcikinyĩra. Tuhotete kuneana bilioni 2 of which milioni 700 tuiheanite mwaka uyu na nikio turekera bidii gukinyira andu because twagirwo no ko tukinena bilioni 33 no tumanejete 2 tu. Mutaaramu wa mathabu na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Simon Kanyingi akiuga atĩ wona mbeca ici ciacokerera ene ũtonga wa bũrũri nĩ ũgũkũra na gĩkĩro kĩnene. Nĩ tũraigua nĩ maragweta mena kiwango kinene muno kia billions cia mbeca na nĩ njũĩ mbeca icio cingĩcokerera ene cicoke thĩinĩ wa economy gwĩciria economy no ikorwo ĩgĩkũra na njĩra ĩngĩ. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ Akenya arĩa mekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩrũgũya amwe makiuga atĩ rĩu nĩ mahotete gũkinyĩra ũtonga wao oro hamwe na wa aciari ao. Nĩ ndona indo ciakwa nyingĩ mũno no ngũretete mũciari othe nĩ mona indo ciao cia mĩaka mĩingĩ na marĩkia kũmenya shares imwe ta bengi nĩ ciacenjirwo kuma bengi ĩmwe ikĩthi ku bengi gĩcenjania marĩtwa mabotari gucifuata wega. Kwina andu ingi muno mataramenya kana kwina mbeca guku kana indo ciao na no wega andu makoro makiro uria rauma guku athi akera mundu uria ungi nake akereta guku Kĩrũgũya service ni njega. Utonga wa Kenya uria ukinyirie ciringi bilioni 60 uria makoretwo matakũgĩra mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio makorwo magĩthiĩ kũgĩra nĩguo teithĩrĩria harĩ gũkũria bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jetagwo Bani wa Thuku. Nĩ kama no Bani wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ kwa mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kumamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda gatabarĩra ya KÍMŨRĩ na ndenda gũikia moko-inĩ kana gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Jenga kũhana atĩa? He kagwĩra nĩ woka gwĩ gũkĩu nĩ tũkire kwĩna nduma kurĩte ona nginya kau gethĩ gakora rĩu atoko ngoya ona gatirongoya gakora gakeherera tondu wa rĩrĩ tabarai haha yatũiga hakuhĩ ndagĩka 45 na ndĩrerwo nĩ mbura nene biũ ti mbura ĩrĩa ya kwĩrwo atĩ kĩ tiro cicio nĩ mbura nene biũ koguo nĩ tũkũigua kũndũ maĩ marahĩte koguo mũndũ wothe ũratwarithia ngari ukorwo ecemba muno tondu rikane gaka niko kahinda karia micumari mavati ndo icio ciothe indo icio ciothe ikuragio nĩ mbura cioka igacokanĩra hamwe koguo wagera maĩ-inĩ macio rĩrĩ nĩrĩo taĩri kũgũrwo nyingĩ mũno na hekire ndĩreyũria andũ maronete ta mbura ningĩ yakĩa in fact turonete ta yakĩa piũ rĩu twakĩrana rĩu thigũkũ nĩ gũthiĩ rĩu
no gwiciria Ni kwanyita na kidogo. Gwiciria kaende gathi gukuri. Ni tugwiciria ria keri. Thekio kiharo ni giaku mundu gwitwa Njenga. Asanti. Reke ngutigire kiharo na tuonane muthenya ruciu hindi ya tafara Inooro rucini ninge gutigira mwaro. Asante. Ngatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya KIMŨRĩ ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni juga ni thayo reke tuthi na mbere na kukorwo twi macho muno ni undu wa mbura ino iragithie na mbere ni kurerwo yahota gukorwo ikiuranga taramu ariera marauga yahota gukorwo ikiuranga thiete uguo nginya tugikinya Januari koguo reke ithuothe tukorwo twi macho sana rucini rwo muthi twenda gukorwo tukirora undu wegie ũgima wa mwĩrĩ ririkana namba itu ya SMS ni 2288 tuko tugicokia ciuria cianyu ciothe ndona ni cianjitie kuingira ni tukorwo tugicokia haha thiini wa tabarira ya KIMŨRĩ ndagitari. Thank you Mike. Kuma kuria Maragwa sub county kuria Murang'a county no turatungata andu tukena muno ria mwatwita twariria andu karibu cokagia ngatho tondu andu itu ni mokaga na kuria thibitari na tukamathondeka na ihinda tari ni makoretwo makiheo matibabu matekurihio ni undu wa mubango mwega uthondeketwo ni His Excellency Dr. Irungu Kang'ata na mandagitari ma Spain currently meko megukorwo kuo ciumia 2 nigetha matungatire andu aitu mirimu iria ikoragwo ya hinya guthondeka iria tumaga andu mathie ruraya ni kwanyu kurekeirwo bohol kaniko kila kindu ni na wodi njeru na varavara ndoni varavara irarehe mundu na rami nginya thibitari wira mwega muno urutetwo ni His Excellency Dr. Irungu Kang'ata turakena muno Murang'a ri etuikite benchmark ni ndatumanite ngame ngauga mukire mundu gwitwo governor oero thari arutire wira muno naguo nikio turakena wira uyu kwenda uguo Daudi oigire ni akenagira Ngai tondu wa kuruta wira rire munini koguo na turakenera His Excellency ni wira ucio araruta tondu ni legacy nene muno egutiga igutura tuteithagia turi andu aingi nginya na andu makura matirithia kuraihu guthondeko. Asante sana ngatho nyingi muno ndagitari. Karibu sana. Asante sana. Ni kuria kahigo stage ni kimwatukiria ako no thayo ndigũtigĩte kurĩte no ngikinya Nairobi nditakora mbura ĩrĩa kuria roka gutiurite no nga hihi mbura hĩndĩ ĩrakinya na utina maũndũ maingĩ no gutungatĩra andu. Asante karibu sana twajiririe na undu uria munene turarwa wa mbere mbura no ikura ni maundu mariko andu magirwo ni gwithema ndagitari prevention iria ikuo ugathi ugakora kwina miaraho mwaraho wa mai na muno kuri icagi-ini wakora nginya maingira cioro na gwacoka kwaraha ni maundu mariko twagirwo ni gu prevent kahinda-ini gaka ka mbura ino muno no wagweta horo wa waterborne diseases na mirimu iria tukurire maitho muno tari ihinda riri ni cholera outbreaks ni igea muno hindi ya mbura ni undu wa mai ma sewage gutukana na mai maria andu maranyua ugakora andu ni menjete ringi githima o kou hakuhi na kioro riu water level ingiuka iguru muno ithiaga ka interfere na kanjia guciputhuru igatukana na sewage koguo murimu ta typhoid mirimu ta cholera mirimu ingi twitaga amebiasis dysentery no yongerereke muno na ni wega andu aitu kumenya ati mai ni wagie ni gucamukio tananyua no ugure dawa itagwo chlorine to distributor kuria gwitu county tablet cia chlorine mutungi wa lita 20 ugekira tablet imwe mai mari okunywa tondu wa gwika uguo mai macio matukane na germs iria ni gukugia thina wa diarrhea yo ingikorwo i water ne korwo hana rice water ikoragwo muno ni cholera mundu uragia na constipation na diarrhea na ni rara ni fever itaragwa tumita ka step randa iyo ni typhoid mundu ukuharwo thakame no akorwo na shigerosis kana shigera dysentery iyo ni dysentery no kuri E. coli Escherichia coli nayo no itume mundu aharwo thakame ira twitaga enterohemorrhagic Escherichia coli koguo ni wega andu aitu memenyerera ona amoebiasis no itume again mundu agie na amoebic dysentery na harwo thakame amoebic dysentery
ni undu wa tu mai maya na maundu ni undu wa mai maya na ndagitari nakuo utari wona ukiingira guku corridor ici citu urakora andu mena mask nayo homa ni njoku yes na ni homa iratuma nginya andu mahume kai kindu gigwitwo covid kiracokereria riu muno ti covid to covid isimaga kwenda especially hindi ria kwina heho also kindu kingi tuonete ni ati ndithirite ona ndiri yathira na gutire kindu kihinya maikita ku differentiate mirimu ino ya upper respiratory tract infections iria ikosagwo ni undu wa homa because most of them ni virus na zi presentaga hakuhi undu umwe kiria most turona ni ati especially ni undu wa riera guka ricenjetie air pollution part of it yone githiaga ri indo ta allergy ni gucoka homa ciekuo ni hindi ya mathiguko andu ni mara interactana andu ni mara gucemania ngithi magongona thiko ici gutire hindi utarerwo kahana ni urona ugithie na andu magithie na mbere na gukorwo mirimu ino ikianjia. The other thing also ni undu wa go interact guku ri mirimu andu aria me thina ta wa asthma mirimu aria me thina wa allergy aria manyuaga thigara ni go mekwanjia gukorwo mena thina no especially to taru no wana ni kwaura mbura ni undu wa uria kurahiuhite na ni kwaheha expect riu homa ni ikwanjia homa ikwanjia all through na most likely gatiga January kwara tondu ni tugite na tukauga ringi wega wa kwara ni ati UV rays icio cikao ikiuma riũa-inĩ ri ni iteithagiriria kuraga virus icio ikahota kurehe murimu ucio thina na of course especially mundu wothe urakorora mundu wothe urakorwo aninite ringi kiumia ni arakorora gikorora giki gitirathira no nginya twaratia andu aitu mirimu ta TB na ni micoku na ritie mwanene muno na TB especially mundu mbere ya kwaba gwitura athie thibitari gikorora reke njokerie thirikari ngabo gikorora gutiri handu kirihagio especially go screen TB no ahurwo x-ray arorwo tondu ciana ici citu cie mucii riu tungiaga gucunga mirimu ino contagious ta TB cigacoka January thukuru na mirimu na ni toy communities ici especially cia ciana ri wona wanjia gucokia ciana thukuru kuu ni ikugwatania na ritie mwene na muno kogo tukorwo twi tukorwo twi uhoro wa homa ici ni kuri prevention ya homa kana homa yoka ni yoka unfortunately especially homa nyingi to ni virus iri itire cure mirimu mingi irehagwo ni virus ndiri cure no ni kuri prevention na especially tukoretwo tumite covid ino turokire ri ni turaheirwo mesha mundu wothe waigua ta kukorora taraturwo ni joint teko guturwo ni mumero kana kuigua rigera ni nose mamira kana kuhingana manioro ri kindu kia mbere ni tu recommendaga especially isolate hari andu self isolation angiremwo ri ekire mask sanitizer ni ciariganire ndigwiciria riu andu ni makua sanitizer which is very wrong wathie ri acemania na andu no ake sanitize actually ugethi kundu ta US kana guko developed country mundu ina homa ndageithanagia uthiaga ukona gwiko gwa kwira ndiraigua wega ni mundu uraigua ti mwitio mundu uraigua ni arakorora ri ni awevu andu atiga gutinda akigeithia andu ndu wa virus ino na self isolation to avoid kundu overcrowded to avoid especially to space andu toriera ni riega riu ni tutiga kuiga andu indoors no you want to prevent that na kuria healthy ni indo ciina vitamin C ni twaragi horo wa fruits na kwa ni urare indo ta fruits vegetables staying hydrated na kuhurukia mwiri ni uikahinda gaka gathi gukwandu matihurukaga ni gutwikania ngongo kaniko kahinda ga gutwikania ngongo we buri mwena uria we mucere mwena uyu ungi